Hi. Hi, hi. How are you? Mkoaje? Good to see you. Allah. Mom Queen, mambo? Mom Queen, mudogo ito no sioge. Penina Benjamin, salimika sana my sister, mudogo ito Fresia Hutchinson nimekuona. Sabina Wanga uko area pia tuma kirathi na inyuĩ riu nĩ ndoima kirathi ndacoka riu ndoka na gũkũ kũrũ na ndoka Bururu by the way ndoka Bururu na gũkũ na nogio nĩ gũikara na hau ũguo ũmũthĩ ndĩ wiki Rosemary Blessed leo niko solo ndoka ndĩhithanie na gũkũ tondũ rĩrĩ Nairobi nĩ yanema kidogo ndoiga njoke ndĩhithe na gũkũ twaragia ndĩhithĩte na gũkũ mkoaje lakini I hope you're good. Na tumana inyuĩ kĩrathi na Pastor Garoia na twakĩrĩkĩrĩria wega ndacoka ndoiga ndĩrehe na gũkũ ndĩũrũrie nĩ wega rĩmwe kwĩũrũria ũgatiga gũikara handũ hamwe na mĩũrũrĩrie-inĩ yakwa ndĩrathiĩ ngĩikaraga thĩ rĩu no tũmĩaka ndũĩ no tũgĩthiangĩte rĩu nĩ ndakĩmũgeithia ngwĩhoka mwĩ sawa mmeshinda poa kabisa na nĩndie na ũru ndeciria ndĩmũgeithie at least nĩgetha mũkĩmenya ndĩ ĩrĩkũ ndĩhithĩte na gũkũ wona hetũka rwai-rĩ he handũ hetũka hetagwo Kamuru ũgacoka hetũka Joska ũgacoka rĩu ũgoka nginya handũ hetagwo MALAA na handũ hetagwo MALAA nĩho ndĩhithĩte thaa ici o handũ bara-inĩ handũ hena mũkawa ũretwo ndona ũretwo atĩa something ark ndona ũretwo rĩrĩ ndona ũretwo atĩa ngũrorere haha ngũrorere ũretwo rĩrĩ kĩanjũrie Google ndĩkũ netwo rĩrĩ unaitwa wacha nikuambie saa hizi uretwo Eastern Ark ndĩ mũkawa-inĩ ndĩ hakuhĩ na mũkawa ũretwo Eastern Ark wĩ haha mbere nguonie ũyũ haha ũyũ wĩtagwo Eastern Ark acha nikuonyeshe mũkawa ũcio ũrona harĩa wĩtagwo Eastern Ark ndĩ barabara-inĩ by the way ndĩ handũ barabara-inĩ na yes good na niona vizuri sasa ndĩ haha bara-inĩ haha hetagwo MALAA na haha MALAA nĩ handũ hega mũno makĩria hena tũnyamũ ndoka gũkwĩrĩra haha ndiraikara mũno by the way ndingĩhũthĩra ndagĩka ciaku nyingĩ actually ndingĩnina ndagĩka 10 haha ndoka haha ndũgamĩte haha ĩno nĩ highway ya gũthiĩ na Kagundo Road kuma Rwai gũka haha is roughly 20-25 minutes tuoka ũguo nywe hatirĩ kajamu 20-25 minutes nĩ ũkinyĩte haha MALAA na ndakũrehe barabara-inĩ nĩnjũĩ hena karũhuho kidogo nĩnjũĩ hena karũhuho kidogo yes ngombo nĩ mũranjigua wega koguo kahurutana rĩmwe ngamba gũkira ngacoka ngakĩaria ĩno nĩ bara haha thutha wakwa nĩnjũĩ kũrĩ andũ mendaga gwaka petrol station kũrĩ andũ mendaga gwaka mĩkawa kũrĩ andũ mendaga gwaka car wash kũrĩ andũ mendaga gwaka
okire wewe ndagwaka town ya MALAA haho iko hapa nyuma haha takuma haha guthie town ya MALAA ndungeni na ndagika 5 less than 5 minutes na ndirari horo wa ndagika 5 cia kuoku ndungeni ya ndagika 5 ukiwalk ti cia ngari ni cia kuwalk koguo ni ha my friend na taito cia haha by the way ni taito inya ni broti inya broti inya cia size ya 40 by 60 guku tira ithi kuona broti ya 50 by 100 area no broti ni cia 40 by 60 nena broti inya koguo no ngenda kugura igiri unyitithanie ici ni broti cia bara hizi ni plots za highway koguo ni broti uroima mugunda ukaingira highway na ni handu prime muno na hena mai by the way mai ni kwa wingi guoni mufaifu wa mai haya ungirora ni ukuoneka mufaifu ka green ukuona haha ogua ira ni gukona wega kana kokanya mukau haya good kamufaifu gaka ka green ri hau niho mai magerete koguo ni uguko ugaka no kaingiria mai hena mundu ungi ndirona haha kenda wakite mationeti thaka ndenda gukuonia haha ngaje ni kuonyesha ngoro haha kenda ni kuona hena mationeti thaka muno wacha ni kuonyeshe haha iyo guku ni gwake na hari mundu agurie ke haraka kanitha haha mbere hena mukawa ungi na guku ni kundu kuraikaro ni kundu kwina uikaro tondu ni kundu andu makite na maraikara apart from hihi party ino no ngora party iri ngi hina kundu kuraikarwo andu ngi ni makite ungi uko wothe andu ni makite ndi highway ni by the way koguo ngoda kwamba ukwira hari ende ningi ungirora ungithie Google-ini ungithie Google map-ini urore Eastern Arc Hotel hau uri ni hondi tutiganite na mukawa ucio na makinya matare mugudu ni prime muno oh god haya mundu wikeri mari mathina mari acemanagia namo koguo mugathie mukindakagira tondu mundu wike utai na andu awira site macio mathina mari oikoraga namo koguo ngwicire mwanyita hari andi uria arona hari ni mukawa by the way na ora cio ikora uri mwega so ndacokereria riu taito ni cio ici ni inya na ndakwa ni cia 40 by 60 ni taito original na mwene ni murata wakwa na ndakiuga njuke nigetha tukirore kana ni tukuhota kuneana broti ici inya na nguiguaga ngigwa mutego-ini wa gukiendai no riu ri mwana itodoke guamura mundu gwitho Frasia Penina guamura we hatire na goro by the way a radio just 2.5 2.5 na we kira transfer ajira faro akodagia milioni 3 ajira faro thiru ri bas kimanagera 2.5 na mundu ekira transfer no transfer ati ni mbeca nyingi muno apana kugu ni handu very prime kuri mundu ri wenda gwaka furati kuri mundu kuri ngema andu jote matira makijo faro ndirenda broti yago ingia kafurati kuri mundu wenda gwaka furati no unyitithanie 40 by 80 40 by 60 igire haha woyo na woe wengi unyitithanie ciari igire furati haha kwage uguo no ambe wige car wash kwage uguo no wige mukawa kwage uguo no wake kiria giothe ukwenda haha ndakwira kuma haha guthie maguru shopping center ya MALAA ukuhuthira ndagika 5 maguru ko ni ndagika 5 maguru ri ngari ni ndagika less than 2 koguo na ithiete nyitanĩtie ũguo na ta actually ũgĩkinya Jos kana ũgĩkinya Kamuru ndũmenyaga tondũ ciothe ciũkĩte inyitanĩtie ũguo rĩu koguo angĩkorwo no ũkorwo interested na haha na ndakwĩra ici nĩ title 4 titles to nĩ broti nya peke yake ngwĩciria rĩu no waranĩrie nani oro na ihenya na gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa ngwĩraga ũtaguo nĩ kũraria kana gwĩciria nona gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa kanjaga project ona ndi na project ni ngwicirie ta ingimikanja no rudi eka mathabu matiraingirana tondu riri na imagine ndiakura horo wa kindu kihutitie bara uria ni mukawa munene hena mukawa ungi wihaoretwo escape ungirora Google Maps-ini ni ukuona ingira mapu-ini urore kuma Rwai guka MALAA ni ukuona mukawa ucio uretwo Eastern Arc ni ukuona mukawa uretwo escape na ni ukuona ginya hena estate haha nene retwo tika neretwo Twin Falls
Keruta kiu ni ukomiona mafu-ini oyo ungirora hau ni ukuona ndika iretwo Komarok Heights kana iretwo Do hena estate ingi mwana wa rugongo then immediately after hau niho turi na twi barabara-ini highway-ini broti cine cia 40 by 60 na ni broti very prime ha ni hari wiragwo ni mundu baruthi njiria handu ingi akafurati ukamwira thiga atiriri ona tio tiro kija ngwirire ukangutware kugwe kondi wirirageria gwaka flat aikondi wirirageria gwaka car wash aikondi wirirageria gwaka ona masionate yaku tu no ukimia ka guthie mundu ukuria kiuria aikondi wirirageria gwaka petrol station this is the right place to be koguo ndina broti nya peke yake haha cia my friend ucio na kwa ikono uko we interested taito cie moko na actually ndina taito deeds ici ni mimi nakaa na hizi title kwa ikono uko we interested ukwaria na nie baruthi nigetha tweke atia nigetha nie ngunengere mire njoragwo oi Ngai mwathani ririkana na mana mbeca na ndakora ni agukuririkana hata kukumbuka wa Moyo Bag ithika muno thank you muno makiria Teri Nyaka asante sana Rosemary Blessing go John Jeroge ithika muno makiria mundu gitwa Anwai munda kugeithia muno asante sana Jage Siriba ni ndakuona Juliana Munanie ithika muno makiria na aregio the maraji ndorera Sarafina Ngari ni ndakuona thank you so much Sabina Wekuria Kataro na ni ndakuona tũrendia 2.5 ni broti nya peke yake ti nyingi just 4 plots cia 40 by 60 no nyitithania igire ihutĩtie highway na igire ciena thutha wa icio tondu inyitanĩtio 1 2 3 4 koguo igire nĩ cihutĩtie highway na cio igire cie thutha wa cio koguo ngiuga baruthi nĩ ngũgũra broti icio ciothe cie inya nigetha ndatua gwaka betoro yakwa hau thutha njake broti nigetha twina betoro na thutha kwina broti kana twina betoro thutha kwina chicken in kana KFC kana kire kĩngĩ gĩothe ũkwenda ici nĩ broti very prime na ndakũra taito cie moko taito ici nĩ ndĩraikara nacio koguo ikono uko we interested na mũgũnda ũyũ we had very prime na ha nĩ haria wĩkaga mathabu manehenya taito ĩno nĩ njĩkĩte search koguo maũndũ mothe mesawa nĩ kĩndũ nduĩrĩtio gwa kahinda ndingĩtĩkĩra gũikara na taito ici ko ndituĩrĩtie handũ haha koguo nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ mũndũ wothe wĩciragia gwaka flat mũndũ ũciri gwaka gwa gũikara mũndũ ũciri gwaka car wash mũndũ ũciri gwaka petrol station ihutĩtie highway broti nya koguo 1 2 igire cihutĩtie highway na cio ici ingĩ igire ciena thutha wacio wanyita koguo nĩ ta rĩrĩ 1 2 3 4 uguo igire ikahutia highway na cio ici ingĩ cigoka thutha wacio kwa ikono no ko we interested right now right here ngũcia no waranĩrie na niĩ kwetukĩra namba ĩno ya thimũ 0798008008 hũrĩra thaa ici kana ni inbox kwahota gũkorwo na tiwe kũgũra ningĩ nĩ mũndũ ũkwĩrĩra kwahota gũkorwo tũire wĩriragĩria kũgũra share ũngĩaka ta imagine ũngĩoya share igĩrĩ haha rĩ wake gafurati kega no imagine ge bara-inĩ gafurati ge bara-inĩ kana no ũgĩthiĩ ngombo gwa gafurati kenyambe njake car wash njoke ndia kafurati baadaye tũrigi no ũtaina tũbeca twa gwaka furati kana no ũgũre uga baruthi reke tũikare hau ngaka furati ndacoka Kenya 2027 ka ngacoka Kenya 2025 ngoka gwaka ndoka wĩ mwĩtĩkĩrie gwĩka gu haha nĩ handũ ngĩaka mũkawa tondũ ndakũra hena mũkawa haha in fact ndĩrenda wĩingĩre mabu-inĩ Google Map urore between Ruai gũka MALAA na urore mĩkawa ĩrĩa area ĩyo na urore taũni iria ciĩ kuma Ruai gũka haha definitely nĩ igũkwĩra nĩ handũ ndakwenderia na ndakwĩra broti ici ciena title so iko few we interested dressiria no okay inbox yakwa 0798008008 ha nĩ handũ harĩa ndakwĩra mũndũ eciragia gũkanja project nayo ambe ahagũre because for one hena title deed number 2 hahutĩtie highway number 3 thitima nĩ weno number 4 maĩ magerete haha na 5 ikĩrĩ haha ti atĩ nĩ kĩndũ ũrerirwo gĩgoka bacon nĩ njĩkĩre what else do you want neighbor me haha nĩ kũndũ gwake kwĩna mũkawa hau what else do you need nĩ gĩkĩ ũkwenda title nĩ inya broti nĩ inya na cirendio 2.5 na tiga ũguo ta imagine ndaria na mwene ekwendaga cash nĩ etĩkĩra na installment wĩigĩre na mirioni ĩmwe icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha ndakwarĩrĩria tondũ ekwendaga cash
ndamwira aca thikiriria tigana na cash andu aria ndiradire nao ri hihi kwina mundu ungienda kugura na ndai na ciothe hau instant koguo etikira ngwenderie na installment wigire na milioni imwe icio ingi within 3 months ukorwo rikitie. Believe you me, gutire mundu wanagura kia kihutitie bara gathina, gutire mundu wanagura kia kihutitie bara gikamo disappoint angikorwo kina title deed. No title deed na nona ni inya. These are 4 title deeds. There are 4 title deeds na broti ni inya. Kwa ikono uko we interested na kugura handu haha, gwenda uke inbox yakwa thaa ici unjire barothi ndakenio ni handu hau we nie ndikwenda kimwe ngwenda igiri tunyenda gugaka beturu tondu beturu ni wega kunyitithania cigiri nigetha wake petrol station at least ubatara cia igiri na nigetha hihi ugacoka wake kindu kingi na thutha wa beturu wingi wake furati thutha wa beturu ri ona ngicio ciothe gutake mundu kugiritie kimwe ni 2.5 koguo ngioci cieri that is 5M uko wigite handu prime hanyitanite na bara handu ngiaka furati utaina pressure kahora by the time urarikia gwaka ri maundu maku makome mega to nginya wake furati ndakwira ukwina mikawa koguo no icie mibi gwako na Airbnb maundu thiku ici marathie macenjetie you can build a Airbnb na ciina mbeca gukira actually flat andu aria mena cio no ma testify uguo mundu to firiz wa cira ni njui waneririe kugura buroti handu prime bara riu ni buroti prime handu prime bara ina title deed thitima ni weno mai ni mo maya hena mukawa haria hena mukawa ngewe haha shopping center ya MALAA ha thutha ukauma ho gathie Josco gathie Kamuru na cirathie nyitanite uguo na barabara yo ngirwa ni rekirwo recarpeting yothe ni ramino ni rekirwo recarpeting koguo roka tari kunyururuka wakinya handu haha uguka inbox yakwa 0798008008 agware kire namba yako hau ringi 0798008008 uka inbox twarie tondu wahota kwigira mweke wa kwigwatira broti igiri ci highway-ini kana hihi imwe ukandirikana muthenya umwe ngari rakirirwo haha noizi koguo ndi highway-ini gike kahutitie highway oroima mugundo kaingira road reserve ugacoka gathie barabara-ini na ungiro haria kirubao kia Ken hagikiritwo kirakwira barabara eno nditure tari duo carriage kuringana haria kibao gia Ken hagikiritwo tundu kiri o kou kira display barabara ya mita 40 koguo no ndirituika duo carriage riu ni ndie na maundu maingi by the way ngukite gukwira o tiga macio ni haria ndona kindu kiega na tone nie njigite title ici na mwene ni ajira riu barothi ni au apiri ingia njira barothi riu ingira mugunda na ndiagetikirie gucigo uguo ni njikite search ngika maundu maria mangi mothe ngahota gukorwo nacio haha koguo ikorwo few no ko we interested please uka haha nigetha uhoro ucio ukorwo ri sawa sawa. Barothi you said it's 40 by 60 but you pinned 50 by 100 ngwiciria ni mundu uria wi studio ekaguo tinie na no yego nake athikiririe tondu penina nduka macio ti mahitia makwa mundu uria wi studio niwe wandika na capital letter na eka uria arenda ti uria erwo ni ranirira broti cia 40 by 60 niracokera ringi 40 by 60 broti igiri ni broti nya ciothe igiri nyitite highway then igacoka ikanyitwo ni ingi na thutha o igiri koguo na ndirakihoka mwana wanakenda ukiri na bara na mwana of course ukiri na highway ni undu wa access yo uri kuingira mugunda-ini waku koguo turari horo wa 40 by 60 50 by 100 area no ndungiona kindu gia 50 by 100 to ni area very prime muno kuhana kuria kibo murera ni hinya muno woneke ya kirathi 50 by 100 onogero kuria twendie kwa hira muno kuguo the 40 by 60 na koguo na ni kwega kuria njikaraga cie thate taudio ni kimwe ni gia tika kirari thate 2 by 65 ore roko kuhiriria urban ririgana rwai etaragwo imwe ya party ya Nairobi Metropolitan koguo ni rakora indo nyingi irathie cikunderete koguo ni 40 by 60 not 50 by 100 na nikia kinene ndugathake nakio coko nyitithanie cici I tell you is a big plot na ndo maki haria twakire hira they can testify ati ni handu twatigirie twakire nyumba na tugitigia parking ya ngari
3 or 4 cars cingiganira thiini wa space ira twatigirio na tokite mansionate ya 4 bedroom. So kwenda uka inbox ya 0798008008 0798008008 ndakwira thitima nicio ici maĩ nimo maya ndakuonia hena mukawa wi haha and of course everything is okay. Kwa hiyo ni ukwenda tufangane we uka inbox twaranirie aiko ni ukwenda hihi kuoya uguko inbox yakwa uri ukwenda ithuĩ tũbangane wambĩrĩrie thabarĩ na ndakwĩra mwene nĩ etĩkĩra twendie na installment koguo no wĩigĩrĩre mirioni and of course icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Ndakwĩra thogora wa broti ici it is just 2.5. However all sisi tuko hapa Kamulu, karibu sana. Wow, mũndũ gwĩtwo Beka Merigi aikara haha Kamuru ũkũhatũka Joska ũcoke ũgĩũke MALAA na koguo ikorwo of course kuhituka Joska Kantafu then uke MALAA koguo ikorwo bio mundu gwitwo Beka mwena hau ri ukiri na maneiba magukaribisha kundu guku. Yes, uko na majirani wa kukaribisha. Uigirie namba yako na niwekirwo namba yako haha ndakwa title nicio ici tayari thitima cihana mai me haha ndigwiciria he kindu kingi urabatara because title nikio kindu kiria gia bata muno and of course indo essential ta mai na thitima na highway ti weno no na indo iria ciothe uragia ci hamwe mai nimo maya thitima ni weno highway ni weno na title ni weno. Koguo ungiuka wake furati yaku haha ukuingiria thitima uingirie mai na ujipange 2.5 million nicio gwibanga nacio no wigire na milioni imwe icio ingi within 3 months ukorwo urikitie sawa sawa. So thank you so much ndio ndoge nguongerera ni ngugutigira hau riu niwe wibange uri ukwenda sawa sawa. Thank you so much and God bless you.